ari ni 15 mweri wa Mũgaa mwaka wa 2024 ni muthi uria wandikithia wa arutwo a kirathi kia form 1 gikorirwo kiambiriria guothe bururi-ini na ni ndakingira metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwai-Ini niguo ngikumenyithia mange maria magikunukite na makiyumiria bururi-ini wa Kenya. No mbere daya twambe tumukire matemo. Na thiini wa Mohoro Hwai-Ini, ngarama ya marihi ma bithi ũndũmwe na mathogora ma igũrũ ma indo cia cukuru gũthiĩ na mbere kũhatĩrĩria aciari gũkũ mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo a kĩrathi kĩa form 1 yambĩrĩirie. Kanjũ ya minister kũhetũkia kũhũthĩka kwa akaunti ĩmwe ya thirikari mwerekera-inĩ wa gwetha waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Yeye anajuaje ni wafisadi? Ashashika mmoja na ula amekula hongo ya mtu. Huwezi jua tu mtu ni mfisadi kama hujaifanya naye mfisadi. Na nitũrakomenyithia mawoni ma Akenya igũrũ rĩa ngucanio gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na rũhonge rwa ũcirithania. Mohoro maya magagĩgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mĩhang'o ya wandĩkithia wa arutwo kĩrathi-inĩ kĩa form 1 gĩkorirwo kĩambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ, na kũrĩa kana aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene makĩria thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa St George's gũkũ Nairobi, na kũrĩa arutwo matanyihĩire 500 makorirwo makĩandĩkithio kana makorirwo mayandĩkithĩtie arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa arutwo arĩa makorirwo makĩandĩkithio kana makĩheo mweke wa kũingĩra cukuru-inĩ ũyũ. Reke tũkorwo kĩamũkĩra riboti ĩno ĩgĩtũhingũrĩra mohoro maitũ rĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tũtinyendo wa Njogu. Mĩhang'o ya arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ wa secondary wa St George's tũracemania na aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩria arutwo kĩrathi gĩa form 1, na aciari nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene. Love the environment. The turnout was big. It was a big number, but I like the way they are so organized, the way they queue. For we are talking of 498 and we are expecting 550. And I think the system has been seamless since the morning because we are almost 80% because we are at 498 and we expect 550. Aciari thukuru-inĩ wa St George's gũkũ Nairobi mekwĩyumĩrĩtie na namba nene makĩria kũingĩria ciana ciao kĩrathi gĩa form 1, na namba ĩno yongererekete makĩria mwaka ũyũ ũkĩringithania na mĩaka ya nahau gabere, kuona arutwo aya maraingĩra secondary nĩo gĩkundi kĩa mũico kĩa mũtaratara wa gĩthomo kĩa 844. We have several stages which was made our system to flow because a student cannot sit in one session for more than 2 minutes. We had so many stations as you have gone round and you have seen. There are several admission desks, and I think we are grateful to receive the last candidature. The last students will sit for 844. As a school, we are very grateful, though the numbers are big, but we are equal to the task. This being the end of a curriculum, the parents have to ensure that their children report to school, because if they don't report, they will not fit in the CBC curriculum. So this is the last chance Kenyan child has to join secondary school under the old curriculum, which has lasted for over 40 years. Aciari marĩkia kũingĩria ciana ciao thukuru matirahota kũhitha gĩkeno kĩao, na Serina Kang'ethe nĩ ũmwe wao, na nĩakeneire mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka thukuru-inĩ wa St George's, akiuga nĩ matungatĩirwo wega. I brought my kid for admission from Form 1. The process has not been easy, but they are so organized. I know this thing is not easy to admit a kid. We were about many parents, but finally we have succeeded. Mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere gwa kahinda ga kiumia kĩmwe kũringana na Ministry ya Gĩthomo, ta ũrĩa Charles Odhiambo ũrĩa nĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa St George's aratarĩria. Given a grace period of 1 week, that is mandatory to all Form 1 reporting in the Republic. They have a period of 1 week that is up to the end of the week. St George's being an extra county school, we get there is a certain percentage which we get within Nairobi region, and others come all over the country. Around 30% come all over the country.
being an extra county school. So we still expect that students who have not reported will do so, being that they come up country from other counties. Mihango ya muthenya mugima ya arutwo kwiyandikithia kuingira kirathi-ini gia form 1 haha niho iguthiragira arutwo marikia kwiyandikithia riboti-ini ya ugima wa mwiri kuna mauma haha maratwarwo na aciari makainuka na gutiga arutwo niguo mamukire mathomo mao handu-ini ha Muthingi TV nie titagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega na tũrĩ o ciĩgiĩ wandĩkithia wa arutwo kĩrathi-inĩ gĩkĩ kĩa form 1 nĩ atĩ aciari nĩ makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na nĩ gũkorwo makĩtwara ciana kana arutwo ao gũkorwo makĩandĩkithio kĩrathi-inĩ gĩkĩ kĩa form 1 nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria mathomo mao tamu ya mbere no na gũkĩrĩ ũguo aciari aya nĩ magĩikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya mathomo gũgĩthingata macukuru gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩheana uniform kana nguo cia cukuru nĩcio uniform kũrĩ aciari kuona atĩ aingĩ ao maragĩcũngĩrwo gũthiĩ kũgũra matuka-inĩ iria citaringaine na iria ciĩtĩtio macukuru-inĩ. Ke tũkĩamũkĩra riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tũtimba cia wa Njĩrĩ. Form 1 macukuru-inĩ ma secondary nĩ yatabanio mũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa aciari makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũtwara na kumagaria arutwo ao thengia wa gũkorwo magũmĩirwo na kũhinyĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Kapande ya Lari nimekuja hii shule juu ya admission ya mtoto na tunashukuru maana tunaendelea mzuri na tunashukuru sana tangu tulipokuja hapa kama wazazi tumepokelewa vizuri. Walimu wanaelekeza wazazi vizuri, wanafunzi wanaonekana they are very eager, wanangoja kuingia katika shule hii na kwa hakika mambo yote iko shwari. Foleni hapa shuleni kupewa namba pale inaenda ate vizuri sana na ninashukuru sana. Ona gũkĩrĩ ũguo namba nene ya aciari aya rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo makĩendekithia macukuru macokerio rũtha rwa kwendagia uniform ciao o nĩ thutha wa aciari aingĩ gwĩkora magũrĩte uniform cia rangi ngũrani na iria irabataranio ta ũrĩa mũciari ũmwe Simon Njirũ aratarĩria. That they can if they can really consider this and restore back whereby parents didn't have to go out looking for uniform in the school and that will be able to get everything within the school compound. Tuguragire sukuru tondu sukuru ya kugurira sukuru ni better tondu yakorwo ni green ndrona dark green light green urona same color kare yo yothe ni hanaine ni ndira prefer uguo na gutinda na mirigo mingi na guko faro kuwete na matatu na huo tefa vile mimi ningependekeza kama uniform hizi vitu zote siwe zimerudishwa kwa mashule. Cukuru-inĩ wa airĩtu wa Karoti mwena wa Mwea, principal wa cukuru ũcio Purity Mugambi augĩte cukuru ũcio nĩ wandĩkithirie arutwo 450 kĩrathi-inĩ gĩa form 1 kũrĩa maratanya gũkorwo na irathi 8 cia form 1. That out of the number we expect of 450, by now around 12 noon we already have 290 that are on the queue and we are expecting to get 8 classes. Mugambi nĩ eranĩire atĩ cukuru ũcio kũgerera ũrũgamĩrĩri wake wĩna ũhoti wa kũruta na gũbundithia namba ĩyo nene ya arutwo acio a form 1 na kũmanengera gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. I'm very sure that we will be able to accommodate the number of the extra class that we are picking because we have brought up a new dormitory that will be used as from this week and it's a dormitory carrying a big capacity of 230 students. Therefore, we are well equipped. Handũ-inĩ ha Muthingi TV nĩ njĩtagwo Bashia wa Njĩrĩ. Nĩ ngatho Bacia wa Njĩrĩ na ũguo nĩguo gwagĩtinda kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ĩno mĩhang'o ya wandĩkithia wa arutwo kĩrathi-inĩ kĩa form 1 ũgĩkorirwo ũkĩanjĩrĩria na ũkĩaranĩria nani ũkĩnjire hihi we nĩ kana we ũgĩkoragwo ũgĩtwara mwana waku kĩrathi kĩa form 1 ũgĩtungatĩirwo na njĩra ĩhana atĩa na marĩhi kũu makĩhana atĩa na kana hihi uniform mũragĩtũmwo kũgũra nduka-inĩ ĩmwe kana mũrakĩheo kũu cukuru-inĩ. Kĩaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa thirikari kana kĩa mũingĩ. Thirikari kũgerera kanjũ ya Minister ũmũthĩ nĩ kĩhetũkĩtie mũtaratara wa kũhũthĩka kwa account ĩmwe nĩ thirikari ciothe, thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia county na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na waragania wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa thirikari na nĩ mũtaratara ũrĩa ũĩkaine ta Treasury Single Account nĩguo TSA. Itua rĩrĩ
ikinyanĩirio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amĩnĩsta aya na President William Ruto, kana na mũtaratara ũyũ ũgĩtanywo kũhonokia kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa gĩkĩoneka kwanangwo na njĩra itiganĩte. Tigane na icio tukihugukire riboti ya kuma mwaho wa mung'ethaniro na ni ati mutongoria wa ngwataniro ino ya mung'ethaniro niwe Raila Odinga ni agithiete na mbere na gukomithia thirikari ya Kenya Kwanza ni kiria augite ati ni maremetwo ni wira wao. Kuringana na Odinga na uria urekereirie ndumiriri ino ari mwena wa Teso, ni atariirie ati thirikari ya Kenya Kwanza ndikiri na uigirereki na kihariro na makiria hari gukinyaniria ciraniro ciao kuri a Kenya. Heanite ndumiriri ino mari na atongoria angikihiri kana hamwe na governor wa tene wa county ya Kakamega Wycliffe Oparanya Ogwata na mutongoria wa aria anini bunge-ini ya kibũrũri niwe Opiyo Wandayi. Wanatoa ahadi kubwa kubwa. Tutaangalia mama mboga, tutaangalia boda boda, jua kali, mahasla. Hiyo yote ilikuwa ni sinisema hiyo ilikuwa ni maneno matupu. Sasa yale yote imekuwa sasa, unaona vile shida iko hapa. Ushuru kila siku. Ushuru imeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara niwache mimi ushuru. Manake ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Si ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Na kuna mahali wanaenda. Hii hakuna mahali inaenda. Hiyo pesa inaenda kutoka mfuko ya watu binafsi. Ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa. Tumekuja hapa ni mpaka. Tumekuja na chopa. Ukiangalia ile mstari ya malori kutoka pale mpaka kule ni makilomita zingapi? Lori inaweza kulala hapa siku 3, sio? Hiyo ni uchumi gani hiyo? Tugithie na mbere na tukirongorerie riboti igie ngucanio gatagati ga thirikari na ruhonge rwa magoti, na ni ati kanitha wa Methodist riu ni wĩingĩrĩirie ngucanio-inĩ ici na kuria kana gatagati ga ngucanio ici gatagati ga thirikari na ruhonge rwa magoti, na kuria atongoria a kanitha uyu makiugite ati ni kuri na ungumania o mĩaho-inĩ iyo kana o mĩena-inĩ iyo yeri ya thirikari o rũndũmwe na ruhonge rwa ũcirithania, na kuria augite ati ngucanio ici itikiri na bata kuri a Kenya kuona ati no hathara iragithie na mbere na gutungia Kenya. Kuringana na mutungatiri Paul Matheri wa kanitha uyu wa Methodist augite ati ngucanio ici kana ta ici ni ikoragwo mabũrũri-inĩ mangĩ na no nginya ihuranwo naguo mbere ya gukorwo ikĩingĩra na kana ikĩgĩa na mĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Mambo ya ufisadi iko kila mahali. In the executive utakuta kuna ufisadi, hata kotini. Unakumbuka wakati walikuwa wanasema badala ya kulipa wakili enda ulipe hakimu. Hawa watu bado wako. Hata bunge, kila mahali kuna mambo kama hayo, na wakati ufisadi utaisha, wakati ufisadi utakapoisha, basi taifa la Kenya litabadilika. Maana watu wa Kenya wanafanya kazi sana. People in Kenya are very hard work. Maisha yako juu, lakini pia nakubaliana na serikali ya kwamba sio Kenya. Mimi nimetembea na najua Kenya iko mahali pazuri kuliko nchi zingine. Zaidi pia ni vizuri pia kujua ya kwamba kuna Mungu ametubariki kwa chakula. Kwa hivyo wakati huu tusilalamike sana, tusahau kujua hata Mungu yupo juu ya kila kitu. Today's event is a commissioning of young adult missionaries. They'll be serving in I think 25 countries it's a commissioning service, which is it's when they are sent into the field to do their work, and so it's a very significant event for these young people. It's very important for them, and so very excited to be here. And the bishop is here as well, and Judy is the head of our missionary service unit, which leads this
helps conduct the training of these young people to serve as missionaries for 2 years. As a mission agency, we have been the role of mission for over 200 years, of course with different names. So the Global Ministries has been around for a long time, and so yes, we've been doing it for a long time. It's been the mission sending agency for the United Methodist Church. So we send missionaries around the world. These are the young adults, but we also have other missionaries who are like adult missionaries, and they serve as well around the world. So we've been doing that for a long time. Our goal is just to be able to be in a local church and celebrate the commissioning of our missionaries with the local community, and it's just a joyful event to be here, and we're really glad, like I said, to be in Kenya, in East Africa, and also with our bishop here and our staff. So it's just great to be here. So the goal today is really for us to celebrate the commissioning of these missionaries as they go to serve in mission around the world. These are hard times, and I think that's why even the government of Kenya is imposing more taxes on the people. It's through giving taxes and doing work and see how we can build our budgets. And as a church, we try to tell people to be strong, we tell people to work hard, we teach people saving and see how we can have the riboti iyo igakihe mweke tugikirie ikereka ritu ria mbere no githii na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyeria kwa Facebook na makiria ukijokeria kiure ndaikuria wigi wandikithia wa arutwo kirathi-ini kia form 1 hihi riwe ukiri na murutwo ni wikorirwo ugitangikirwo marihi mahana atia na kana uniform ni muragituika a gutengererio iguru ria ukiaraniria nani na niguikorwo ngigutambura njitikiria ngigikiria oro hanini ndugathi kuraihu ni ndiracokereria. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tunathondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-ini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. na nĩ twagicokereria twiko tugithie na mbere na ndakenda tukirongore riboti igie
uteti wa Kirimana ni ati gikundi kia atongoria kuma kaunti-ini ya Embu ni magiukirire na njira nene uteti wa utiganiri na kuma kuri mutongoria umwe nginyagia kuri mutongoria uria ungi makiuga ati ni njira itumurite rumena na njira nene mamokite thutha wa abunge 15 na aria mari mwena wa Kiharu kwendekithia ati kana kwendekithia ati mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gukorwo ariwe wagiriire guko akioera giturwa kia wathani wa kana kia president thutha wa president Ruto gukorwo akirekereria itena riake atongoria aya matongoretio ni mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni mataririe ati uteti uyu ni uraikorwo ukihura uthii wa na mbere wa bururi tugano wendu wao no wendu wa Ngai. Hii upande yetu ya Mount Kenya lazima tukue very careful kwa sababu tumeingiliwa na pepo ya kuwa tunapiga viongozi wetu, na ningetaka tutoe script ya kuingia katika uongozi kutoka kwa watu wa Rift Valley. Wakati watu wa Rift Valley walikuwa na deputy president, walipata nafasi ya kutulia nyuma ya deputy president, wakamjenga, wakamuinua, wakampea amani mpaka akaweza kufika kuwa yeye ndiye president wetu leo. Lakini wakati tuko na viongozi gogo wote wako capable, lazima tujue tumepewa nambari ya pili katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kushtumu wale watu wanaleta siasa za maneno ya 2032. Saa hizi ni mapema sana, na wote wale wanatajwa Ndindi Nyoro chairman wetu wa budget capable kukua na kuwa rais. Rigiji sasa ndiyo deputy rais. Kwa hivyo we are capable leaders, lakini tusiitikie ingie kwa mtego ya kukua sisi wenyewe kama watu wa Mount Kenya tunategana. Tuko na Kindiki pia ni capable. Tusikue sisi tunategana, tunarudisha wananchi wetu nyuma mahali ambapo sisi hatujapata hii nchi. We have a responsibility as the leaders wenye wamepewa nafasi kuonekana tuko united na tunaongea lugha moja. Na tuhiuke nginyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na ni ati itu ria kihaniri kugumeire o itura ria Kibingo guku ni wadi ya Inoi na ni thutha wa mutafariri mihango wa wadi eno gukorwo enyuiriire mugu ari gwake nyumba kuringana na aikari Samuel Macharia kana akorirwo eitiire gwake nyumba ni aruti ake a wira aria maikorirwo makihura riboti kuri cifo wa itu rodumwe na kuri maafitha a borithi aria mahiukire na gukorwo magitabania kana makiambika uthuthuria itemi-ini ria gutigirira ati kiria kiracongereire kana mutafariri mihango wa wadi eno gukorwo akiita ni riboti tukiharĩrĩria mwandĩki Tuting'endo wa Njogu. Itura-ini ria Kibingo eno e kaunti-ini ya Kirinyaga muingi utigitwo na kieha thutha wa ward administrator wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga Samuel Macharia kwiruta muoyo na njira ya kwĩita nyũmba-inĩ ĩrĩa arĩikaraga arĩ wiki. Kuringana na aruti wira ake a mugunda matongoretio ni Penina Wanjiru wa Muthike, anake a wira marokire mugunda o ta mutugo na ciakinya thaa 4 matekumuona na marora nyumba makora kuhingitwo na thiini mamuhuriire thimu atekuoya na hau meciria kuhingura murango wa nyumba. Anake ni mararutaga sakasi koguo ni mokire wira o kawaida ari mathie mugunda amari go atiriri thaa 3 ni yakinya tondu atwirite ndagokiragio omathi mugunda ri gwakinya thaa 3 gwakinya thaa 4 gwakinya thaa 5 mari gwatiri kweri no akoro toro kweri na atari arokira thaa 5 matuma mwana kiomwe mamwiroke onekana ngari mbiara ni abuthirite kumira nayo mona ngari ibo ciothe mari gwatiriri na riu ni thithite gukinyai no akoro toro kweri nirio matuma mwana kiomwe mamwira itathie uringaringe murango na binya tondu thimu ya buro ikuburago ikaririro ku nyumba oka aringaringa murango ona wanege na igutire ndagutire tiko riu nirio ahekire uria oka eta mwana kioyu ni wa matungataga guku ni wa mburatha yake. No maingira nyumba matungirwo ni mbica ya Macharia yecuritie na hau matinia mukanda indi ni egukwite. Kuingira matungo ni weru ecuritie
riu mwana kioyo esiria ni bingo eita tondu riu no na riu matikumonete kuma mokira riu mamurora ri meciria no ko ni bingo eita riu ni rio ire kiria atinia mukanda agwa bau thi. Ndeto ĩno nĩĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Gerard, anake aya mekinyirie wabici-inĩ yake na kũhũra riboti, nake amenyithia maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kĩrũgũya arĩa mekinyirie na kuoya mwĩrĩ wa mũtigairĩ o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Nyuma ofici-inĩ aruti a wĩra mamaceria moka kũripoti, mangora kũu ofici ndamoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, manjĩra maikara mathire mũgũnda, maikara makora mathaa marĩa maceria okagira ndenokĩra, so nĩro meciririe moke mamũrore. Aikari a itũra rĩrĩ nĩo matigĩtwo na kĩeha makĩria arĩa makoragwo kĩbarũa gwake mũciĩ, magĩtarĩria ũrĩa maraikaranagia nake nginyagia mũthenya wa ira na ndaronekaga ta mũndũ ũrĩ na thĩna ona hanini. Rĩrĩ ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo ciongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩtũigua ruo mũno tondu nĩ gĩtonga gitũ tũrendete biũ tũrereire ciana gũkũ kuma iro nini na mwathani Jehova tũtue nĩ ngoma ĩrĩkũ ya mũrĩa oya mũkande ita. Nĩtũigua ruo mũno na nĩtworo nĩ mũndũ witũ wa bata biũ. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Macharia atigire ndanatarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwĩruta muoyo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩwe Kimani Wamatangi ũmũthĩ nĩ akĩrĩkĩtie kũrugũria thoko ya gĩtarũ na kũrĩa agĩkorirwo akĩanĩrĩra mbara yake ya kũhũrana na ungumania wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Wamatangi nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ ndagĩkorwo agĩtiga kameni ona kamwe na makĩria ka ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. O hĩndĩ ĩyo Kimani Wamatangi nĩ agĩthire na mbere na kwĩyeherania na ũteti wa kĩbũrũri oro ũndũ ũmwe na wa kaunti ĩno, akiuga atĩ ti ihinda rĩa inegene na rĩa gũikanĩria mĩario, no nĩ ihinda rĩa gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Wairimu wa Kimani na riboti ĩno makĩria. Gĩkeno na ndoyo nĩ irokeire aikari a mwena wa gĩtarũ kaunti ya Kiambu thutha wa gavana wao Kimani Wamatangi kũmahingĩria ũrĩa ameriire akĩingĩra wathani-inĩ wake harĩ kũrugũria thoko ya gĩtarũ, akiuga atĩ atongoria arĩa maingĩraga wathani-inĩ wa kaunti magetĩkĩra gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa ũratigirwo nĩ thirikari ngũrũ nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Rĩrĩa ndokire haha nderitwo thoko ĩno ya gĩtarũ njĩke inspection kana kũrora ũrĩa hiana, tũkĩũrania nĩ maũndũ marĩkũ njagwo nĩ gwĩka ndĩ gavana nĩgetha thoko ĩno tũmũnengere na ahũri a biacara mahote gũcoka wĩra-inĩ wao, tondũ maita maingĩ magavana mokaga okakora atĩ mũtaratara ũrambĩrĩirio kana mũrandi ũrambĩrĩirio nĩ gavana ũngĩ ũrĩa ũrarĩ mbere. Magavana maingĩ matiĩtĩkĩraga kwamũkĩria wĩra ũcio na maũrĩkie nĩgetha gũtuĩke arĩa maroimire matirarutaga wĩra na njĩra njega. Munene ũyũ wa kaunti nĩ athire na mbere gũikia mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩkuruhanio na ungumania wa ndawa cia thibitarĩ cia mũingĩ wa Kiambu. Ĩndĩ akiuga bara ĩno ĩrĩa ambĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ nĩ ungumania wa makĩria ma mĩaka 10, gũkũ akĩrwo atongoria arĩa marĩ mbere yake, akiuga nĩ marekereirie kaunti ya Kiambu kũrĩ tũrĩa neme. Rĩngĩ hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa mathibitarĩ gũkũ nĩ njũĩ kwĩna mathĩna, tondũ ũhoro wĩgiĩ ndawa ndũrĩ ũraithĩra na ũrĩa ndĩrenda. No ti atĩ ndiratwara ndawa, nĩ tũratwara, no hatirĩ hanakinyia level ĩrĩa ndĩrenda niĩ ndĩ gavana wanyu ũrĩa mũraheire wĩra itaninĩte mwaka ũmwe. No ũbuthu ũcio mũrona tũkĩgeria kũruta thĩinĩ wa mathibitarĩ mau nĩ wa mĩaka 10. Wamatangi augĩte atĩ harĩa mũtarĩ nyonaga nĩ mbara-inĩ, maheni-inĩ, inegene, irumi, kĩnyũrũri kũmũtirĩ nyonaga. Koguo rĩngĩ mũigua ndakira mũtikarigagwo gavana arakira nĩkĩ. Bũrũri wothe nĩ ũkirĩte na ithuĩ andũ a Kiambu ndĩrerire andũ a gũkũ gwitũ tũtigetue ona ithuĩ tũtarĩ andũ ũgĩ. Arĩa othe manegenaga kũrĩa mwena wa rũgũrũ nĩ makirire,
tondu ni hinda ria wira. Wathani-inĩ wake gũtirĩ kamene ka ungumania gĩa gũtigara sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Amu ta thirikari ya kaunti nĩ maigithĩtie gũthaitĩra mĩoyo kuona atĩ o thibitarĩ ciothe cigũkorwo rungu rwa kamera cia CCTV na gũtirĩ ndawa cia thibitarĩ ikorĩra moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ndirekerire mutandao wa kuroraga ndawa cia thibitarĩ rĩu cireroragwo na mutandao ciekĩrwo ndĩ Kiambu wabici na ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ wĩ handũ harĩa arĩ niĩ nĩ ndĩrona ndawa nĩ cioka nĩ ciakinyana nĩ ciekĩrwo ndĩ wabici ngacio na mutandao-inĩ. Igĩrĩire kwagĩrithia arĩ wathani-inĩ wake gũkũ agĩthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ihinda rĩa ũteti rĩu nĩ ihĩtũku na ihinda rĩa kũrutĩra Akenya wĩra. Arĩa othe maraneganaga mwena ũyũ wana gũkũ Mombatha, Aisha Jumwa na arĩa angĩ maratũire inegene gwakinya hĩndĩ ya wĩra othe ndũngĩmenya kũrĩa marathire marakirire marathiĩ wĩra. Ndĩrera andũ a Kiambu, Aisha Jumwa ndangĩkira, Amuru Komeni makire, gũtuĩke Ang'eno nĩ makira, gũtuĩke andũ arĩa othe maranegenaga bũrũri mũgima nĩ makira, ona Orengo nĩ makirire, ona Gladys Wanga nĩ makirire magĩthiĩ wĩra nĩgetha macokanĩrĩrie andũ macokie kwao mũciĩ. Gũtuĩke atĩ na ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ twatigwo tũrĩ ithuiki tũtũraga ngũĩ na inegene na mbĩtĩka na tũtirarehera andũ aitũ maendeleo. Ngĩribotera Mũthingi TV niĩ ngetwo Wairimu wa Kimani. Nao arigitani kuma thibitarĩ-inĩ wa level 5 mwena wa Naikuru ũmũthĩ nĩ makorirwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ na nĩ magĩtetia njũragano ya ũmwe wao ũrĩa ũĩkaine ta Laban Kiptoo na ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo ũteanĩirio kana ũtiganĩirio rũtere-inĩ rwa maĩ mũthĩ wa Jumamothi. Matongoretie ni arũgamĩrĩri a rũhonge rwa kana a kĩama kĩa arigitani MPDO mwena ũyũ wa Naikuru nĩ matarĩirie atĩ matigũtigithĩria mĩrũrũngano yao nginyagia matigĩrĩre nĩ mona kĩhoto kĩa ũyũ ũmwe wao. Kĩrĩro kĩhana maithori thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru level 5 othe magĩcakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ bamĩrĩ yake. Madagĩtarĩ a thibitarĩ wa Naikuru level 5 nĩ marokire kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mũruna we ndagĩtarĩ Laban Kiptoo Langat wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na ũrĩa wĩrĩga kũhumbwo thũmbĩ ya ũndagĩtarĩ cukuru-inĩ wa University wa Egerton kũragwo na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake kuonekana ũtetwo mũtaro-inĩ wa thibitarĩ ũyũ mũthenya wa Jumamothi kĩroko gĩa thaa 1. How many are we going to wait wakufe ndio to act? Tutangoja wangapi wakufe? Hii ni hospitali kubwa sana. Aya tuthie na mbere na tugetigane na icio tuhiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩ atĩ mũingĩ na makeria na onjoria na makeria taũni-inĩ ya Wasonyiro matigĩtwo magĩtara hathara na nĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩragĩtigithĩra ya gũithia na makeria kĩoro kĩa onjoria taũni-inĩ ĩno. Onjoria aya maugĩte atĩ kana nĩ magĩkomithĩtie thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũgondereru wayo wĩra-inĩ makiuga atĩ tiga nĩ ũgondereru wao hathara ta ĩno ya mũiyũro wa maĩ ma kĩguo ĩngĩrakorirwo ĩgĩtũ kana ĩkĩmatũnga. Ilikuwa siku ya Friday usiku. Hiyo mvua ilinyesha lakini ilikuwa na upepo kaangusha hii. Iliendelea lakini ile kitu ngumu hakuna kitu wamama walikuwa wanasaidia nayo na wasee walikuwa yanaanda msituni juu imeshaanguka. Sasa najua ndio inashikilia hii soko yote, lakini tunashukuru Mungu juu ndio leo tunaona sasa imeanza kuendelea. Maana ukiona sasa kama mafundi imeshaingia ndio tunaona kama inaweza kuwa poa. Kwa Patita wala Mundet naishi hapa Wasonyiro, ninafanya biashara hapa Wasonyiro. Kwa hivyo hii hali ya soko sio mbaya, ni vile tu jana mvua imelete balaa. Alafu
choo ikaanguka kwa sababu ya vile ilijengwa haikuwa na msingi mzuri. Kwa hivyo tunalaumu contractor mwenye alijenga, kwa sababu sisi tulikuwa hapa wakati alijenga, na alikuwa anajenga na miti enye haina nguvu, inaweza anguka haraka. Kwa hivyo ni huyo contractor ndio tunalaumu kabisa. Kwa hapa Njora kwa sababu sisi anangoja serikali, anangoja kaunti, na anasema kila siku anasema anatengeneza barabara. Wakati tangu Tonai anakuwa governor, wakati Kenda ya Narok North, wakati MCA Kiok anakuwa MCA, sisi anakuwa anapata barabara. Tangu hiyo kama saa hii mabarabara yetu hajaguswa. Jua kwamba Narok County ndio supplier ya makaa Kenya mzima. Ningependa kusema kwamba kaunti ya Narok iweze kuwa na policy regulate mambo ya makaa, kwa sababu uchomaji wa makaa imeharibu mazingira katika kaunti ya Narok. Kwa hivyo ningehimiza tu wenye mashamba pia wakome kupatia uharibifu wa mashamba zao. Na riboti yo kumagia mwena wa Kajiado igagituhe mweke ningi twiko tugikire karitu ria keri ria bureki agithie na mbere na gutwirorera na gutihokera wiroreri waku gikwira guku tutigikuheaga cia nginyanirio, tutigikuheaga jambi cire no twikuheaga ondeto iria thuranire na nginyanirio. Ndagicokeria na riboti kuma kuria iharo-ini citu. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini, nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tunataka indo cia thukuru kuma baby class. Giandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo. Ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko. Tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV, na ni Mwangi wa Murugi. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu, amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri, kana hihi ni waki wa nyumba ino, kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Tucenjie kiratu tugikire kiarabana tukiruge wantu moja nginyagia kuria iharo-ini na kuo tugiikie kabiru uria ciara cia tumia
iragithie na mbere na kwigarikana. Turakianjiria na riboti igi mbitika cia Mozart, na ni ati mbitika ici cia Mozart bet ni itanyitwo gagikuruhania timu 14 kuma ligi-inĩ nene ya guku bururi-inĩ. Irabu 6 kuma ligi ya NSL, irabu 4 kuma ngathi ya mbere na timu 12 kuma icigo ngũrani. Draw ĩno igakorwo ikihanika thukuru-inĩ kana muthi wa Jumatano thukuru-inĩ wa Kise. Na tukihiokia nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia golf, na nĩ ati ikerekaria kana mbĩtĩka-inĩ cia golf iria cirũgamagĩrĩrwo nĩ bengi ya Absa, muthaki kuma bũrũri wa Zimbabwe no athiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩharo-inĩ kĩa Limuru Country Club. Mapwanya kuma Zimbabwe ni akorirwo ni kana ni akorirwo agĩthiĩ na mbere na gwĩka na kuhahithia mũruna wake Daniel Duva na Samuel Njoroge magakorwo makĩmũrũmĩrĩra na pointi. My name is Visitor Mapkanya. I'm from Zimbabwe. I play at Chapman Golf Club. Today I shot a good round of 67. I really stick to my game plan as always, and I had a very good chance to go lower than that today, but I hope hopefully to come maybe tomorrow or the last day. I'm very patient on my performance, and I wish to win this one. And it's gonna happen this week. I can feel it. Nginyagia mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ atĩ mwena wa mbeũ njĩthĩ Boniface Fudi niwe ũrakorirwo akĩrĩ mũhotani mahenya-inĩ maya ma kilomita 10 kũgerera ndagĩka 20 na kana 26 na sekondi 15 na kumwe mahenya-inĩ maya. Mere Mũnanu niwe ũrakorirwo akĩoya kana akĩiyũkia ũhotani mahenya-inĩ ma kilomita ici 10 kũgerera ndagĩka 29 na sekondi 17. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩrio mwandĩki witũ wa mathako mũndũ gwitũ ti Mwangi wa Gicohi. Anyiti itemi a mathako kaunti ya Embu matongoretio na Athletics Kenya nimatanyĩte kũnyita itemi mahenya ma gũtua ng'ongo ma gĩbũrũri. Akiaria hĩndĩ ya mahenya ma gũtua ng'ongo wa Mbere South kaunti-inĩ ya Embu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Athletics Kenya kaunti ya Embu Stephen Njeru augĩte atĩ ni kupongeza Mungu kwa vile alitupea siku njema na hewa ikawa mzuri. Tena tupongeza county government yetu ikiongozwa na gavana wetu Cecily Mutito Mbarire ambaye alituma director wetu Charles, na tumeona mambo vile gavana anafanya na akifuatwa na MCs wake kama Mheshimiwa Zangi ambaye tumeshinda na yeye the whole day, tukiwa na MP wetu Mukunja. Mambo ya doping, sisi aswa Embu tunajua tuko katika center ya miraa, na miraa watu wakikula miraa ni doping, na tunaongea sana mambo ya doping. Kama vile director aliongea asubuhi, hatutaki watu wakunywe dawa za kuongeza nguvu ili wakimbie clean. Hivyo ndivyo tunataka, ili watu wote wakimbie vizuri bila tatizo lolote. Boniface Fundi niwe mũhotani wa mahenya ma gũtua ng'ongo ma kilomita 10 mwena-inĩ wa mbeũ njĩthĩ, ahotanire na ndagĩka 26 na sekondi 15. Jeremia Jenga akarũmĩrĩra mahenya maya na ndagĩka 26 na sekondi 18. Nasema kwa kosi imekuwa mzuri na tumefurahia kuletwa kwa hii kosi, hata ingawa ni joto lakini tumevumilia, sababu mbio hakuna mahali iko rahisi. Kwa kusema ukweli kwangu kwa leo naweza sema nilikuwa average, sija kasana sana kuweka ile muda ya juu sana, lakini na tukienda kwa regional nitajaribu kuimprove mahali nimeweza kukwama kidogo. Kuo mwena wa Nyarari Meri Mũnanu niwe ahotanire kugerera ndagĩka 29 na sekondi 17, nake Meri Jambi akorwo arĩ wa kerĩ, nake Vivian Kagendo arĩkia arĩ wa gatatũ. Mbio ya leo siwezi sema ni baya. It's a very nice preparation for the coming regionals, but the main target is trials for the one cross country.
Naweza sema tu I try my best na nimefurahi cause in women tuko wachache sana, so venye tumekimbia na men it was very nice cause wameweza kunifanya at least nikazane trying to push the best time. Ndoini ha muthingi iharo-ini njitagwo Mwangi wa Gicohi. Nĩ ngatho Mwangi Gicohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega kumagia kaunti-inĩ ya Embu, na riboti ĩyo ĩgiĩ mathako kuma mwena ũcio wa Embu ĩgagĩtũtirihĩra marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwai-Ini. Ngatho cia mwanya mũno ona nĩguo gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mohoro maya maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Nduati nĩ wagĩtinda akĩhang'ia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩra na njĩra ĩgwete makĩnyitanĩire na andĩki aitũ a mohoro. Ngatho cia mwanya mũno ona mwerekeri wakwa mũndũ gwĩtwo Titel makĩnyitanĩire na kairĩtu ga gwĩtwo Lize, mũndũ gwĩtwo Tili nĩyo kiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Ngwĩciria thutha wa andũ gũgĩthiĩ thigũkũ hanga marĩtwa nĩ marakĩriganĩra no gũtikĩrĩ ũhoro. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Tibila nĩyo kiuma mwena wao ona nenda cia ũkinyanĩria. Niĩ ngagĩkĩra gaturumo hau no itanakiumĩra ngĩgũtige na thimo ĩmwe gũkĩragwo atĩ kanyoni ke bariti nĩko keninagĩra njoya. Ngakĩenda kuga atĩa atĩ ũndũ o wothe ũragĩka kana itua o rĩothe ũragĩtua kana ũragĩkinyanĩria mũtũrĩre-inĩ waku, menyaga itua rĩu nowe rĩgatuĩka rĩa gũgakĩguna kana rĩa gũgagĩtuĩka rĩa gũkũrehera maumĩrĩra matarĩ mega. Nĩ amu watua matua moru we nowe ũgagĩtuĩka wa kũrĩra, na wagĩtua matua mega nowe ũgatua wa gũgĩteithĩka. Makĩria mwaka wa 2024 nĩ tondũ no mũnini ndũgĩthiangĩte, nĩ wega ũkĩmenye matua marĩa ũragĩtua ũgakĩninĩra njoya ta kanyoni kau ke bariti. Ngatho cia mwanya mũno nginyagia mũthĩ wa rũciũ, Ngai enda. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.